Yanga yaidarere ria miaraho akro ne kinyite ituigere na igere na kigo kya ngai nigetha wigwe murathime haria uri mudenya ndirira geria wa osoka kwa mwathani tokare ho maku kata we akuita moro moine leo no wigwatire rwibururu rwa matini wa janeti ihinda riega rweta skiza ya thimo yaku Unafataro kuwe ya thimu yaku. Ohinye star 811 star 335 hash. Oya thimu yaku. Ohinye star 811 star 335 hash. Wegu watere ruiboru wa matini wa janeti. Ihi dariega. Rueta skiza ya thimu yaku. Thank you. Huko ni Wakameme TV Muthigi Waru. Inyumwe mwena wa Facebook karibuni sana. Inyumwe kule anedaini kana kule account sio the sia furori hado hothe haiga gwatereri. Karibuni sana. Tuthie na mbere na kuigwa kiugo kia Ngai. Nie na ni ndakura njitagwo Martin wa Janeti na ni njoi hamwe na ithu nginya si hande haria tha cigana. Haria tha keda guko Wakameme TV Muthigi Waru. Ngai kunirikani ati idarere ria mbere rina ndugata ya Ngai. Riria gutuhe mugate wa moyo ni tondu yo tanagithie kanitha na yo githire kanitha wigwe wi hari ori na wigwe wi hari hagire ni tondu ni mucie wa gukuhethayo o ni mucie wa kigo kia Ngai oyo ni mucie mwega wigwaga wi murathime uwo ni kio nguharagiriria ndungata cia muthenya wa muthi Sunday nigetha ukaigwa wi hari ori dai kanini ukaigwa ma ithagumia ya muthenya wa muthi Sunday ni ria ndathima na ngakiona ndungata ya Ngai e haririe muno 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 kuma kuria radire sikuria uguo kwa batathika ka uure mako geni wabati oguo uthie nginya kiabu koguo the duga teno ni hujegia ona uko bururi to wa Kenya ona kiabu ona thika ona kurugeto gonya Nairobi no agikorwa akihunja no no we twira tiriri kuria we mwene akorogo na kigongona niko na ni joimite mwena wa thika karibu sana mtumishi wa Mungu thank you mono bwana Martin ni watu serera guku ni damu serera ah ni tukena mono tuone ti ageni eh karibu sana na tukaigwa wega yes na we simati thank you mono eh ona nyumuri agapio ndoke gaithia andu akure watiga ni kugaithia andu akure athika kiganjo aha ni kuo ndu ngataka kanitha witagwo Jubilee Appointed Time Church wow na ni ndatiga kanitha wi mwega aha na majira ndakinya guku kugaithie muno ee. Na timu yaku yes na ndatu muno murata waku wajira itagwo Kim Wajimi oh Kim Wajimi all the way from United Kingdom ah ujira ndamuona ajira gaithia andu ngataka ya Ngai muno ah Kim my brother yes thank you yaro kurathima amen na ni tumendete muno ndu maturagira kumaja ya bururi na ndu tacio tukamahoyagira maimagarire guthie gwetha tumaigaga mbere ya Ngai na njira nene muno na one matunyitagira guko na mahoya ona magatunyitire na maundu maingi uguo Ngai aromarathima amen waturehera ki ndoka na kigo kia Ngai na mwathani ni ndiramuriri uri akwenda njire andu ake na kigo kiria Ngai ahete kiretwo mirango Mirango todo na gukinya gwa kwa guku ni mirango mingi muno ya hinguka na mundu wothe murathime augaga ni murango wa muhingukeire ni murango muhinguku ni murango hingukaga na mundu wothe maisha make me marito yes ni mirango ya hingirwo Okay. Gitumigia guka guku nigetha tuge atiriri. Mirango itu ni guikara imihingure. Oye. Kuri andu mawira mao ni mahingure mirango ya kimwireini. No kira hoini mirango ni mihinge. Mwathani akindu majuke nigetha mwiroreri tutigire maisha make mirango yake ni kuhinguka. Theini wari twari ya Jesu. Ni kuri andu mahingiru mirango yao. Ona ni kuri andu magiririe gutherema. Makaremwo. Mirango ni yahingirwo. Umuthi ni kigo kia mirango. Ni mirango. Na ni mirango mingi kana ni atia. Mirango kando wa megweta eh mirango meingi eh maisha ma mudo makome na mirango meingi na ni tukurora imwe yayo yes ona mudo uri umagaririo muthi athie kwa rogi arongoreirie mundu arona uhingukirwo ni mirango ya muturire akageria uri aguthi kuhinga mirango iyo okay no naguo hinya wa Ngai kigo kia Ngai kiwa thini ufikuria revelation yes atin rorani hingurite murango mbere yaku uri agutari mundu ungihota kuhinga
Ogo kwe mirago ehikura wone gai. Amen. Na kurea domanganga na gana mirago ito. Oh my. Nani doka kuwane la kugamu denya womothi. Gutire morogi kana modu okothi wone goma. Yes. Kuhiga mirago ya gaya kuhigure ili. Amen. Maisha mamodu makorago ma, marigishi ili one mirago. Mm-hmm. Ona dana toka na mutumia okuwaga nyanya na kiodo. Uh-huh. Asiara gaha dothi farafara ini negethe edie. Ema. Na farafara moge toka no muria dhikuri. Mm. Akuiraga adhi kuhigura wira. Ema. Todo maisha mamodu ni mare mirago. Oh my. Wira wa moto ni ule mirago. Aha. Adua meta kwa idhiramu kanona ya kituwe. Mm. Kutuwe kaka mudosho nongiro kakwa ke tene. Mm-hmm. Wena besa. Atapete kwa higura mirago ya kekiro hoine. Swa. Dage kwe delia. My God. At Kristo no adua ya mahigura ka mirago mabitie kwe dia. Oh. No matimenya ka motorele ni wakiro hako kiro leo kono kwa mwere ini. Aha. Abagirira kwa higura mirago ya kukiro hoine. Mm. Utana pa kume higura mwere ini. Auna waria. Ke higo ya ku nige kono kwa na motorele wa kiro ho. Aha. Na nekule murago wa kiro ho. Swa. Na nekiu yu wa modu wa agira adhimu eraga adu atiriri. Mm. Gaini ya rahi gure ili murago. Ema. Maisha ma modu ni miragwe hikio kaga. Gai. Modu ya wezina ine ni miragwe muhigo keire ya adhina. My God. Modu ya wejera ni murago wa jero muhigo keire. Oi. Modu ya kurito heta muno ni miragwe ya hike. Ehigo kete. Aha. Na nikio toka kuwane na tugi atiriri. Yes. Miragwe yothe tare ya gai. Elohi. Mitorele ine ito. Mm. Nituwa mehiga. Elohi. Na miragwe ya gai. Ehigo ke. Ya hiko ka. My God. Hallelujah. Hey. Leu nekwa na tuthome shigo shi ya gai. Tutogoria niguo na nitugo kitara muthomi wa kanodi kana nyako to kwa ituthomera atumu 12 riu hari ari ri ekuraihu muno na ekuraihu ekuraihu no no anengererie mundu ihaha mundu wa wetwa ti twa bethi atuthomere I riu koro roho ni ngugite tene ni urathoma ri tugibangire tene ni agutugaithia thaini I ni agugaithania haya atumu 12 aha twambirie kamurini kabere wow I Atomu 12 twabie kamuraini ka mbere twiguo horo wa mirango mirango ni kuri mirango ya hingirwo eni ni thu cito imagine ona ni kuri mirango irahingurwo muthi irahinguka muthi thiini wa ritwa ria Jesu he mundu wa hingirwo murango na ni ukuhinguka na mati ni tugetherwo kigo kiu andu makoragwo me mirango Mena dos wewe murango wakwa na nino godi murango waku omundu omundu ni kuri mundu ungicemania nake maisha maku magaruruke tondu ucio niwe wari murango waku aha ni kuri mundu mungigaithania uguo maisha maku mothe masejie tondu andu nio mirango nigetha ngai akurathime akunengeranaga mokoini mandu mwathani na nigetha maundu mahitane mundu agwa mokoini mandu oru tondu andu nio mirango ni kuri andu oru gukiri mundu we haria wira uri thaici na no wako connect ema no tondu ni aragete gukuhingurira murango we jawa wira my god no ta hoya ngai mwiroreri ati ngai ni agukunyita na andu aria makuite mirango yaku Maroto, na ngikuru we niwe murango wa mundu ungi witikire kuhuthika ema atumu 12 muraini wa mbere tuthiite uko na hindi yo muthamaki Herode ehe akiambiriria kunyarira andu amwe a kanitha mhm Agikiuragithia Jakubu akiuragithia Jakubu murwanyi na Johana na Rohio na Rohio na riria onire ati undu ucio ekire ni wakenia Ayahudi ona undu ucio ni wakenia Ayahudi agithie na mbere akinyita Petro onake matuko macio mari ihinda ria thiguku ya migate itari mikire dawa ya kuibia yes number 4 riria amunyitithirie akimuikia jera kuria arangagirwo ni arangeri ikundi inya Oge kundi kena arangiri ana igacenjania na kiria kingi igacenjanagia na kiria kingi nigetha akamurehe kuri andu thutha wa fathaka number 5 kwoguo Petro agigeikio jera agikio jera no andu a kanitha ni mamuhoyagira na kio na riri utuko gukiroka gukia muthenya uria Herode akuhiriirie kumumia nja kuri andu Petro ni gukoma akomete gatagati ka arangiri eri ari muohe na minyororo iri na kio kihingo kia jera gikarangirwo ni arangiri number 7 na riri muraika wa mwathani agiuka naguo utheri ukenga kuu kanyumba ka jera na kia muraika ucio akiringaringa Petro kiande akiringaringa Petro kiande akimukiria akimukiria akimwira atiri ukira narua ukira narua nayo minyororo iria ohetwo nayo moko ikigathuka ikigwathi ikigwathi number 8 ehe na kia muraika akimwira atiri ii weo he musifi na wikire iratu ciaku ii
Nake agika oro uguo. Neguo. Agishoka kimwira atiri. Wehumbe guo yaku usoke unumirire. Ineguo. Number 9. Nake Petro akiumaja. Akiumaja. Akimurumirira. Akimurumirira. Nowe damenyaga. Nowe damenyaga. Ati maundu macio marekuo. Maundu maya marekuo. Ni muraika nima nima. Esiragia ati nikioneki arona. Arona tari okuro tararota. Number 10. Ee. Nao makihituka arangiri abere. Ehe. Na akeri. Na akeri. Magikinya kihigo ine gia suma gia gutonya itura ine. Ee. Na kio kihigo kiuge kihigo kakio kiene. E kihigo kakio kiene. Makihituka. Ehe. Makiumaja makigeranjira emwe eri. Ee. Ole mwemuraika usio. Ehe. Akimutiga. Akimutiga vegyu. Aha. Siugwesho nisho dira tuwali yomu denya omu. Hmm. Madiko marauga atiriri. Ate Petro wakenyitwo no ndoyo aranyitwo muthamaki arona ate uduri areka ni urakenia Ayahudi koguo Biblia irauga akinyitithia Petro akimuikia jera maisha ma Petro mathia wega muno onare muhunjia wari na ngai muiki muno no e farafraini ya muturire wake kiugo kia ngai kirauga akinyitwo na agikio jera ni andu ingi muno mari jera ini ri yagireere no me farafraini ya muturire ini wao mundu agiko ri amenyerete agitungana na mirango miuru akanyitwo na agikio jera akahingukirwo ni mirango itari ya ngai riu kiugo kia ngai kirauga e jera ri mo Biblia rega muraika agitumwa giuka agikora Petro emohe moko na maguru na mundu ohetwo moko na maguru nikuga gutiri undu angika na gutiri kundu angithii tondu moko manohwo ugeragia gwaka na ndukihota ugeragia gutundu gwika maundu ma muturia matingithii na mbere maguru ma mundu mangiohwo mundu ucio gutiri kundu kuraihu athiaga no mundu ria wiritwo gutiri kundu kuraihu angithii tondu mirango yake ni yahingirwo twiha muthenya wa muthi kwanirira moko maku marekererio ona maguru maku marekererio Tote dogo ikara reke we muhingire kuya thu ciaku ciendaga riu kigo yakauga atiriri mundu uyu wa ngai ejera ri ngai akiona ni aranyarire kira jera tori ngai onete mwiroreri kwi maundu make matarathi wega agatumana na kiugo giake akirekia muraika muraika agitumwo thio hingurire Petro no murute jera na muthenya wo muthi kigoco ini kio muthi mwathani atumana uga atiriri thio hingurire mundu uyu na ume kuria hingire irio kuria andu methaga mbia na maticionaga tondu mahingiririo kuri andu mageragie hiko ikigwaga tondu ni kuri mirango itari ya mahingukira mwathani ni atumana kiugo giake thio rute Petro jera Oh my. Na ni muraika wa Ngai watumirwo. No muthi guku gwaka meme kwi muraika murekererie. Ona guo ndaigwa ndu makirwo mothe ni mothe. Tondu muraika wa Ngai ni murekererie. No koro ni we ucaguretwo mothe. Ati Ngai ni agukuhingurira murango. Ni kuri na ndu marereire Ngai muno. Maundu magakome marito kurio. No roho wa Ngai arauga mothe mirango ya ndu Ngai ni kuhinguka. Muthenya wa rucio tugithie guruta mawira. Tugakora mirango mihingure. Tugithie gwikoria tumenyerete. Tugakora mirango mihingure. Kure kigo kia ngai kirauga ati Petro akirutwo murango-ini wa mbere akirutwo murango-ini wa keri na matini kwi maundu mundu abataraga gwiciria ndukanone maisha maku mambia kugogeciria ni kawaida maita maingi ni mirango miuru ikaragwo ikihingurwo oi mirango miuru wathera ukawathie ku Ewa umagara wathie ku. Tondu ni wathie wathie ku. Ni to wathie wathie ku. Ni marenda kumenya mirango iri ku wathie gutonya. Tondu ni waka nyumba ino ikari ikari. Ikari ikari urauta ku mbeca. Urauta ku pia. No matue Ngai ni ahinguragira mundu mirango. Ni kuri maundu maria mekagwo ni githomo. Na ni kuri maundu maria mekagwo ni mirango ya Ngai. Ngai arohingura mirango. Andu ikiaria tukinyita muturire-ini. Ni Ngai watuhingurire mirango. Hingura mirango. Amwe tuhingurire twi nacio. Ni Ngai wahingurire mirango. Kundu kungi twandikitwo turutaga wira. No tugire ni Ngai wahingurire mirango. No muthi kwi mirango ya Ngai. Irahingo kirandu kiugo kia Ngai kirakiuga ati Petro we jera muraika wa Ngai agitumwo akimuhingurira mirango ndahoya muraika ucio wa Ngai atumwo akuhingurira mirango mirango iyo yahingirwo tene mirango iyo yarirwo ndikahingoka muraika wa Ngai akuhingurira mirango jera uyo wohirwo Ngai oke ahitumane na akurute jera jera uyo wohirwo ya kiroho ni kuri andu mohirwo jera ona no wicirie mundu ucio e barabara na timohe ndari jera andu ona matiri jera no ni ohirwo mego ku barabara ni we mara cia turari uhoro wa kingongo kana kuri prison akiugite atiriri eh. roho wa Ngai ari iguru ria kwai jitario maguta mutwe ngoho ria mohetwo ndukithio kirugame hari prison uge ati umai ati ni nyumo hetwo tiacio asome na mahitia no kurugithina maguru guo no wi jera my god wohetwo kioho kiaja
Kai. Tokena andu mekihokia ja. Mwathani tuteithie. Mundu ni arutaga wira no ekihokia ja. Aha. Bia cia guthikia mane cioneka no cia maendereo cionekanaga. Okagira okenda. Besa cia roni ni cio cioneka no donasia we kondu mwega. Bia cia mathiko mundu akuaga omuthi agathiko next week Saturday. Besa icio ni cionekaga. No ndakiona bia cia gwika wega tondu gwake mirango iria miru niyo mihingure. No mirango miega ni mihinge. Atiatia. Ona ikona thire wigana atia wikie mone chiganu tugufangire na mundu magare. Na gutie mundu gukuona ihenya. No guo niguo gwikikaga. No ngithio kore the same people umere dina thina muna daithiai makwiraga ti kwega. Tondu urangangana na mirango mihinge. Utana ba guthikuria wira rita ringi. Apeke twambe twire ngai ni twahinga mirango yothe miuru. Na ni twahingura mirango yothe miega. Ni kuri andu marakenerera muturire. Tondu mirango miega ni ya mahingukire. Ni kuri andu mariega na makanyo na makagosha ngai. Toto kwe mirako miaga ya hiko kire. Orona ya kune ko hiko ka. Orona ya kune hiko kire. Hiko ke. Naro go kire daimono isi. Aha. Tuwele nesio ijeko. Mwadhani ya ruga atirele. Daimono. Kwa itokarakani wakadu kata ya kia muna fi. Ati mudhanya waro usio Samaria. Guga korona ilio shia koigana. Modo waka ya gata agadhogo eke hiko ini. Ari hari ya keti ini. Aha. Dirari waro wa mirako eke hiko ka. Ima. Na yo daimono ya modo kwa tulete uke hiko ini. Ege yoka. Aki uga atirele. Ati onaka ya ke hiko radrisa shia igoro. Odoshi odoke keka. Ne kure ato maturaga maradhagiruo. No kwa one kure goma siugaga. Odoshi odoke keka. Na ikona kwa ke hiko ini. Matu ine hiko siyao. Marake kia ke hiko ini. Ago tiki hote kakogwe. Na keke yuga kwa matini. Tondu ni enda gutunyitira tho ici ti kurathimaga kiuma na kurathimage okeingira tondu kirathimo kia mundu gicenjanagirio kihingo-ini my god Ve na mwiki andu menaguo ni kihingo-ini taru ona guko utoni ndoka kuria thi takora aria thi biu hena soja na no nginya wandike hau no nginya wandike hau uge wathiku wathiku kwina murango muthako e hau no wathiku Tondu maisha ma mundu ni kuri mawosimani. Aha. Maria maroga ma kihingo-ini. Magakonya wathiku. Wathiku. Tondu wambiriria kwambia guika wa urenda guthiku. No wakonyu wakirire haha. Ndoka kuga ni tugukira hingo cia thucitu. Ni tugukira kuria tuhingagiririo. Biblia irauga ati mundu ucio arugamite kihingo-ini. Akira mundu wa Ngai uguo wothe wauga gutingihotekeka. Nake mundu wa Ngai akirugama akimwira. Ni ukona no ndukaria. Roho yaku kura na macho yambiriria hau. Ukona no ndukaria. Acio matetikagia niyo ni monaga. No matikaria. Ati ni ukona no ndukaria. Tondu wewe kihingo kia andu a Ngai. Andu a Samaria ni gukua makua ni ng'aragu. Nawe uraiga gutingihotekeka. Nake kwi mundu urugamite kihingo-ini. Andu a itura mareciria gwi thayu. Ni mucio. No kihingo-ini kiao he mundu urugamite. He gatata keho. He gacucu keho. He mundu wi hau ugaga gutingihotekeka. Twoka kuga ni gukuhotekeka. Twoka kuga hinya wa Ngai ni uguthamaka. Kihingo-ini gitu kurogia thayu. Ni moguo wa mwita daimono. Ni arabatara gwitwo daimono. Ni daimono. Iyo ni daimono. Choru. Na ndicio itwire nginya gicagi-inĩ kĩa andũ ona andũ makĩhoya kũrĩa gwitũ ngaigua makiuga magongona-inĩ roho ũrĩa ũragia mũndũ wathiĩ kũ umĩte kũ na wathiĩ kũ roho ũcio ũrogama kĩhingo-inĩ na nĩkĩo mũrogi ndaitagia indo ciake na kũu mũgũnda okaga agathikaga kĩhingo-inĩ nĩgetha ũgĩtagarara umagare ũgatũngana na manuksi hau kĩhingo-inĩ na rĩu kwĩ mũndũ wĩ roho ũramwĩra ndagotarũgamo hau kwanja ndĩmaririkania pĩmbiri kwĩ mũndũ ĩtĩkia we Tabo tige mwere kera wako tabo mwonerelie. Tutigetia daika shiga na hato. Tutigetia daika ikomina kire negeza muhotani wa shiriki girimanga na matatu. Amu kire. Kuleo mwodo. Takanyo mwenye koyu. Ete kera mwere kwa wakuna uhiko ke daisi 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 daisi. Baby number ni 919155. Baby number ni 919155. Tageria mwenye koyo dhaisi daika shitigarete. Negeza siha adeza akeda. Negeza gohorezi mwogori ya we mwonoriko. Tageria mwenye ka. Baby number niyo ithini wa screen ni yaku eyo geria munyaka wone murango kihinguka 919155 baby number 919155 geria munyaka waku wone murango kihinguka ndaika icio tigarite nigetha ndukata ya Ngai irikiririe uhoro uyu inaguo wa mirango nigetha tuhoe nigetha ikorwo kiumagara tondu ngwiraga muthenya wa Sunday nithagumia inini ugutururirikanaga tuna ndukata ya Ngai yaku makuria kiganjo ati mundu wa Ngai waiga atia Hey, yeah. daiga ni kuri andu maruga ma mirango-ini. Matire itharu na titwa bethi angihota kundorera First Corinthians 16. Akoti twa bari kumenya thatu murini wa kenda. Ni ukuona andu aya wega. Ni kuri mundu witagwo Lazaro. Thini wa madeko. Lazaro. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri. Aturaga nja wa kihingo. No ni acuthagiriria thini.
akeriragiria muno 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 akeriragiria muno kuria kire kirite kanyumba ini ya munene kuria nowe ekihiko ini no maundu maria mareke kathini ndaramakinyira ayaye ni mwe kwima auto maike muno methini no mirako ne mehinge haya ogeta service ya gwaku na ni gwaku mirako ndike kuone hikuke ona ndungiingira ifataraga service ya kuhikura handu hau kai rasaro ri ari muhonoku muru no akoya muhonoku na ni muhinyiririe mundu no akoya muhonoku na ni muikarire Toto mirako ini kwina thu ona Jesus si ya bururi uyu sigitagira mihaka ini to ni ku mirako ikoragwo mawoshi mani mothe twandekaga na kuria jawa murango kiko ini tondo geti e sawa nyumba yothe e sawa riu komagi ukati cover the gates ukoraga maisha ma mundu ni mathukana na ni ndoka kuingatithia goma iria iregeria kihiko ini goma iria ciugaga mundu ndagutaithika he goma cio ciuraga mutumia ni enda kuohamwa ihuria mwana no goma cie kihiko ini ciroga metio dai hau muthuri hau family ho no ni ciugire asa gugutikia gociana gugutikia gociana gukagiyo gugutikigeyo kari kiiko gikitikaingira undu mwega kiiko gikigutura gukangari ya mathiko ni twoka kugarurania twauga mehingo ini cia kwanyu ni gukwambia kugia na ugaruruku ohingo ini cia kwanyu kwambia kuingira uthoni kuingira madigiri kugia na maundu mega marekeka kwanyu roho wa gucuthagiria wicha wa kihingo roho cio kai atukumire amen ibuku ni riku Akorindo wambere ikomene ida tumarinwa kenda. Haya. Ekugo. Murainyo ucio. Tondu guku kwina mweke mwega. Guku kwina mweke mwega. Wa wira. Wa wira. Na wira wina umithio. Na wira uyu wina umithio ti watu. Ona koro kwina mihinga mingi. No ru ningi thina. Eh. Kwina mihinga mingi agithungu yugaga atiriri. Ati ni hikukirwo ni murango munene muno wa wira. No. No tho cira ciguko na mirango uyu hikuketa ti murango munini. Ati onoko mweki uri anyonete ni munene muno ri guko kwina thu nyike muno kai aroto nyitira thu irire ga mirango itwe hikuke andu aria maregaga andu a kai matwikanie andu aria maugaga guturoro hau andu aria maugaga ati aya ni twarikanirie nao mwarikanirie nao no kai ndarikanirie nao mwamarogire nake kai okite kumarathima ciana cia andu a kai irona wega kai arore kai hingo ni cia andu ake kugia thayo kai aroto mahingo ni cia andu a kai kugia no hotani nie ni njuyu uri andu mahingiririo Ninyonaga tu ukona mwiretu ni muthaka pio. Oi ma. Na mwiretu ucio ni abati ukoya moiku. No mirango yake iko ni yahingirwo. Ma. Eh mundu akona gabiacara aigetwo ni ngoma hau. Gukira ndu maruta wira wa ngoma. Na ni njuwa ndi kuruta wira wa ngoma wa Ngai wiho. Mundu ucio turaga uguo hau. Okuria okuria okuria. Hindi ya gucokia ciana cukuru athi akombe mbeca. Hindi ya Ngai yake athi akombe mbia ndetikiritio gwika undu mwega. Kiria kina thino maita maingi na ti ngoma icio wiciragia. Ni mirango yaku yahingirwo. Na iko gwi kindu kiega kirabatara gikike. Ni murango uhingurwo. Na ni kiona tukirenga turibon. Tukarengarurira. Tukauga ni twahingura nyumba no reto ineria ngai the murio na roho mutheru guko kuro tura thayo nigetha kuingirage kirathimo na gukauma kirathimo ngai arogitira ciana ciake kuma gwithu cia mirango reto ineria jesu mirango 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 ero hinguka jesus name thini wa reto ria jesu amen na aria meriri wate kuona kuingirire ngari cia mathiko mirango eyo Ingita gutiri ukihingura ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa mwiroreri uguo atwiroreire na gututhikiriria ati Ngai uhingure mirango yake Ngai uitikira guhinga mirango iria yothe itari ya Ngai mirango ya ugonoraguri mirango ya kuremwo ni gutungata Ngai mirango ya kwakoma mirango ya mirimu mirango ya njera mirango ya kwaga mutaithika muturireini ndahoya uhingire ciana ciaku na warikia gwika uguo baba utuhingurire murango wa kirathimo na ureke wega na utugi waku utuigane na wigane njiaro citu thiini wa ritwa ria Ngai the muriu na roho mutheru twana twacokia ngatho amen amen mahena namba ciaku cia thimu na maririkanie kanitha yes na niugucoka hindi ingi guku maritwa makwa njitagwo Reverend James Wamwea hunjagia kuria thika kanitha witagwo Jubilee Appointed Time Church namba ciakwa cia thimu ni 0724815841 0724815841 no ngicera kanithini kuria thika kiganjo haria kona tu ko hau thutha wa supermarket ya itagwo Lee supermarket he booster ya thimu tukoragwo hau thutha wa booster yo muthenya wa Tuesday ni tukoragwo na huduma kuma tha ithano nginya tha mugwanja naguo muthenya wa Thursday ni ngoroka kanithini kuma tha inyanya nginya nagia hwaini ni tukona ibada itagwo miracle service naguo muthenya wa Sunday kuma tha ithatu rucini twi haria na ndaku nyito geni amen mwathani amurani he mundu we mwaiga tu cokere yo namba namba ni namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0724 815 841
Thank you. Rokendithirie mutumia waku happy Mother's Day. Tuthie ti oguo. My wife ya guku na ni hindu engi nuoka uja. Happy Mother's Day kwa kuri mutumia wakwa Pastor Winnie na atumia othe akuria kanitha wa Jubilee na maitu hari othe yari. Na Ngai amarathi wona ria hunjagiria Facebook. Happy Mother's Day. Thank you. Hi, thank you Reverend Wamwe twakena ni gutucerera na ni uguko ringi wathi kuria kiganjo umangeithirie ni arata akwa muno muno muno. Wow, jethena muhotani wa shiringi ngiri magana matatu nigetha turuge itha. Jethena muhotani wa shiringi ngiri magana matatu na ndona andu ingi magikirirwo ngiri mirongo iri bonathi. Baby number yuma 919155 idhari ya bere baby number yuma 919155 aha jethena muhotani ucio aikorwo ari hakuhi kana na besha kana ethimuini jikirwo na haha aretwo Cyrus Gakunyi. Cyrus Gakunyi ucio niwe muhotani witu wa shiringi ngiri magana matatu. Gakunyi ndukijikirie na haha twaranirie nake. Gakunyi. Hello. We mwega.